Uyu ni Mundurume uria kurerikana ni ahahamite kimwiri muiretu wake wa ukuru wa miaka 10 gicagi-ini kia Riverside mwena wa Ruaraka kaunti-ini ya Nairobi. George Odhiambo oyo ni akanire thitango ya kuhahama mwari mweri wa gatatu mwaka uyu. Kurerikana giiko giki kiamenyekire ni murutani wa muiretu ucio hindi iria onire nguo ciake cia cukuru ciina thakame. Murutani ucio ni ageririe kwaraniria na murutwo ucio kuria augire ithe akoretwo akionana nake kimwiri kuma mweri wa gatatu thutha wa mwari wa nyina guthamira gicagi na kumatiga mari oika mucini ucio. Mimi nilikuwa na wake wawili. Thutha ucio murutani wake ni atacukirie makinya na guthie kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Ruaraka. Kuringana na mwari, ithe ni akoretwo akimuhe mukana wa kumunyamaria thutha wa kumugera ngero iyo. Ningi riboti ya ndagitari ni yonanitie hatiri nganja ati mwari ni ageretwo ngero ya kuhahamwo. Mwikuirwo ucio ahingiritwo ceceni-ini ya borithi nginyagia riria mwari agekinya igoti-ini kuruta uira wake. Kijana na high school. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitao njitagwo Gathoni Wang'ang'a.